Ndagũcokeria ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha. Niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ na tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ya Cararũkũ na ngwĩre atĩ gwitũ nĩ Karatina, na andũ arĩa matoĩ Karatina ti Karatina ĩrĩa ya Nyĩrĩ ndĩraria ũhoro wayo. Nĩ Karatina ĩkoragwo kũrĩa gĩcigo mbunge kĩa Lari thĩinĩ wa ward ya Nyandũma, kũrĩa nĩ kũrĩa county 022 kwa baba yao. Na twĩna andũ a baba yao gũkũ, twĩna majority leader wake etagwo bwana Anthony Konya, twĩna Julius Taki kuma kũrĩa nĩ MCA wa kũrĩa wĩteithie, na twĩna mũthuri mũrata witũ ũgwĩtwo Zack Ngugi. Karibuni sana, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩte gũkũ rũcinĩ twaranĩrie. Twatigĩrĩra atĩrĩrĩ, thirikari nĩ identifyĩte ĩka 7,000 cia mĩgũnda, ĩka 7,000 iria gũkorwo igĩaka nyũmba ici tũraiga low cost housing. Mũtaratara ũyũ rĩ, nĩgetha ũkorwo ũkĩgacĩra rĩ, na ngwenda tũhutĩrĩrie ũndũ ũyũ nĩgetha tũcoke twanjĩrĩrie maũndũ ma Kiambu rĩ. Mũtaratara ũyũ rĩ, ĩka 7,000 nĩ cigũkorwo cikĩigana gũkorwo cigĩaka nyũmba icio, na mũtaratara ũcio ũhana atĩa? Twanjĩrĩrie nawe, majority leader. Ngwĩciria nĩ wega ũguo. Ĩka 7,000 nĩ njũĩ cikũigana. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ta rĩu Kiambu nĩ tũraheirwo unit 10,000 thĩinĩ wa nyũmba icio irenda gwakwo bũrũri mũgima. Na unit 10,000, ũngĩrora mũgũnda ũrĩa tũraheanire as a county, tũraheanire mĩgũnda mĩnini mũno. Tũraheana mũgũnda wĩ harĩa thibitarĩ-inĩ ya Kiambu, tũraheana mũgũnda wĩ harĩa Mũrĩmo kuo hĩndĩ harĩa ha AP, na tũraheana mũgũnda wĩ Rũirũ, na tũraheana mũgũnda wĩ Thĩka. Na ũngĩrora in total acreage, ti mĩgũnda ĩkĩrĩte ona ĩka 20. Tũraiga atĩa? Nyũmba iria thirikari ĩrenda gwaka ĩ mũno mũno tũrarora ti ũthii wa na mwena to ũthii wa na igũrũ. Ta rĩu nyũmba iria icoretwo Kiambu, hena imwe ciacio nĩ cia ngoroba 17 irambatwo na lift, na maũndũ mothe nĩ provided, na nĩ kĩrĩ na maũndũ magĩbangĩtwo tondũ nĩ gũkorwo na thukuru, manatharĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩ wega tuge atĩ kĩoneki kĩrĩa Jubilee ĩnakĩo kĩa gũtigĩrĩra mũkenya wa kawaida nĩ agĩa nyũmba na nĩ ahota gũikara kũndũ areta gwake kwĩna bata mũno, tondũ nyũmba ici finally nĩ kwendio ikenderio andũ na mũbango mekũhota kũrĩha, mbeca mekũhota kũrĩha, na mũtaratara mekũhota kũrĩha kwa ihinda rĩigana ũna nĩgetha mũndũ ahote kũgĩa nyũmba yake. Koguo ngwĩciria ĩka 7,000 nĩ cikũigana, na tondũ tũtiraria ũhoro wa wariĩ, tũraria ũhoro wa Tũraria ũhoro wa kwambata na igũrũ. Ũraihu Noguo wa nĩguo thĩ cia nanja ikoretwo igĩka. In fact, ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta Britain, ũthiĩ kũndũ ta America, broti itiendagio gũkũ tĩri-inĩ, broti ciendagio igũrũ waku. Koguo we waka ũgatiga waka slab, rĩu mũndũ wa kwenderia okaga ũkamwenderia igũrũ rĩa rĩu igũrũ broti ĩrĩa agũragũraga igũrũ rĩaku, agaka na akagera njĩra yake ya gũthiĩ kũu gwake. Koguo nĩ tũgũthiĩ tũkĩembracaga maũndũ maya, tondũ naguo wariĩ nĩ ũranyiha. Ningĩ nĩgetha tũgĩe mĩgũnda ya kũrĩma na tũgĩe na irio njiganu ta bũrũri, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa gũtua mĩgũnda itũ kĩwariĩ ũrĩa tũkũmĩaka na mahiga. Rĩu twambie gwĩciria ũhoro wa kwambata nĩgetha tũhote gũtigia mĩgũnda. Tondũ ta rĩu gwitũ Kiambu tũrerirwo, na nĩguo twĩ mĩgũnda mĩega ya ũrĩmi, tũrerirwo handũ ha tũhande irio tũhandaga mahiga. Nĩ ũkuona ta mũthĩni egũteithĩka, Taki? Reke njuge Nĩ tũtagĩra atĩrĩrĩ. Mũno andũ arĩa Kĩu nĩ kĩoneki kĩa mbere. For the first time ndakenererio nĩ cioneki citũ iria tũrenda gwĩka, tondũ thaa ici mũthĩni ndakagũra mũgũnda. Niĩ iko nderwo ngũre kaika kũrĩa gwitũ wĩteithie kabroti 40 by 60 by 80 nĩ mirioni 2, mirioni 3. Ko in the near future kũngĩrathire na trend ĩyo, gũtirĩ mũthĩni ũgĩkahota kũgũra mũgũnda. Twambe tũiguanĩrie hau. No rĩu tũtiragũra broti, tũrĩgũraga nyũmba na space ĩrĩa waka nyũmba toguo majority leader auga. Koguo ona maũndũ maya ũiguaga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũhota nginya kũgĩa na chances cia kũrĩma, tondũ mĩgũnda rĩu ndĩkũgĩa na value, tondũ thaa ici kĩrĩa kĩtũmĩte atĩ we ũkiuga atĩ nĩwendaga nginya greenhouse, ndĩrona nginya andũ mararĩmaga ngũnia-inĩ nĩ kwa handũ mangĩrĩmĩra. So rĩu twa divert attentions kuma the value of mũgũnda to the value of the house. That is the first step, na kĩu nĩkĩo nĩkĩo twĩ thutha na mĩaka 30 ũrĩa ũguo twagĩrĩirwo gũkorwo gwĩka, tondũ in every developed countries gũtirĩ andũ maragia ũhoro wa mĩgũnda, andũ maragia nyũmba. Nĩkũigua thirikari atĩ ona kaba ũkomborage nyũmba, ona ta Tanzania nĩ iba itũ matiendagia mĩgũnda, mauga mĩgũnda yothe nĩ ya thirikari. We ũgeka atĩa? Ũgoka ũkarĩa ũreka ũka utilize hau ũreka no nĩ ũkomborithĩtio nĩ thirikari. So that is the first time, koguo nĩ ĩkũigana. Zack, kĩũria kĩngĩ haha nĩ atĩrĩrĩ, nyũmba thikũ ici, kũgũra nyũmba rĩ, nĩ a very expensive affair. Tondũ kwanja ũngĩmĩgĩra na mortgage rĩu ũcio nĩ mũrigo mũnene mũno weigĩrĩra, tondũ angĩkorwo nĩ ũrarĩha rũni mĩaka 25 kana ona uga mĩaka 15 ĩrĩa ĩkoragwo tarĩ minimum mĩaka 15, na ũrarĩha rũni rũu na percentage ya 14.5 thaa ici rĩ, nĩ ũkuona ta thirikari gũkorwo ĩgĩaka manyũmba maya ĩgũkorwo ĩkĩnyihanyihia kĩndũ ta mortgage, andũ aya makoragwo mena kĩrĩa mortgage, makĩheana service ya mortgage, makorwo makĩikũrũkia percentage ĩrĩa makoragwo makĩheana nayo? Actually, he maũndũ merĩ me gwĩkĩka. Number one, ndirona ta mortgage rate cia mortgage cigũthiĩ thĩ, tondũ already tũtirĩ na nyũmba njiganu. Already twĩ na shortfall. Kĩndũ kĩngĩ, niĩ no nyende nyũmba ici ciakwo rĩ, Cikorwo ciĩ mũndũ akĩgũra nĩ interest free na cikorwo igĩteithia mwananchi wa kawaida. Ĩgũkorwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wanengerwo ti arĩa atongu arĩa mangĩhota kũgũra atĩ building ĩyo yothe acoke akomborithagie kana amĩendie kahora kahora, ĩ tondũ no kũgĩa ũguo. Tondũ ũrĩa wĩ wa mortgage meke atĩ ĩĩ athiĩ agũre akagũra 10, akagũra ciothe 50. Nĩ twatarĩrio nĩ majority leader Ikonya cigwakwo floor 17. Kwĩ mũndũ ũngĩ afford kũgũra floor icio ciothe 17? Agũra rĩ, acoke ningĩ endie at market rates, ĩkorwo thirikari ndĩna achieve ũrĩa ĩkwendaga. Koguo kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya haha nĩ hakorwo hena control nene mũno, akorwo Wanjikũ ũyũ wa kawaida nĩwe ũrateithĩka na nyũmba ici. Gũcoke kũngĩhoteka ikorwo ciĩ interest free, tondũ mortgage rate ĩ igũrũ mũno. No mortgage rate, Ndũng'ũ, ndigũkwĩra nĩ ĩkũgwa, tondũ tũtirĩ tũrakinyĩra nyũmba iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nacio. Koguo nĩ kuga phase 2 hihi ĩgĩũka another 10,000 units nĩyo ĩgakorwo ĩkĩgũithia hihi rents na ĩhote kũgũithia mortgage kĩrĩa tondũ nyũmba ti njiganu. Tũtirĩ twakinya harĩa tũrĩ acerere, by the way. Na tũrĩ o haraya bado. Tũrĩ o haraya. No ngwĩciria very important, hihi ngĩhutia hau ha mũico ĩ, nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa nyũmba icio igwĩka nĩ atĩ when twagĩa na units icio ciothe na ciakwo thĩinĩ wa bũrũri mũgima, nĩ ikũ affect thogora wa rent. Koguo rent nĩ ĩgũthiĩ thĩ tondũ andũ aingĩ nao nĩ megũkorwo mahotete kũgũra nyũmba ciao. That means atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũikara na nyũmba, rather housing as we say, nĩ ĩgũkorwo ĩ affordable kwĩ mũndũ wothe. Nyũmba ĩrĩa ĩrakomborithio 15,000 ĩ, hihi nĩ ĩgoka 7,000, tondũ demand na supply nĩ igakorwo rĩu igĩkĩrũkana. There will be a lot of supply na demand ĩkorwo ĩ Igũrũ. Ĩ thĩ. Demand ĩkorwo ĩ thĩ Oh, ĩ thĩ, ya tondũ nyũmba cia gũkĩra gũkombora, tondũ rĩu andũ aya nĩ maima nĩ mambia kũingĩra nyũmba ciao. That way nacio nyũmba nĩ igeka atĩa? Nĩ ikagĩa Raithi. Nĩ ikagĩa raithi. Ũguo nĩ kuga muoroto ũcio Uhuru enaguo wa kana thirikari ya Jubilee enaguo wa gũtua nyũmba kĩndũ affordable kwĩ mũndũ wothe, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta atĩ warĩhwo mũcara nĩ kũrĩ what we project. Tarĩu warĩhwo mũcara, what we call 100% of your salary, nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nyũmba? It should not be more than 10% ya mũcara waku. But you see, bũrũri ũyũ twĩna rĩrĩ, twĩna situation ya atĩ warĩhwo 30,000, ũgakora kũringana na ciana iria wĩ nacio na mũtumia na maũndũ maku ĩ, ũrabatara gũkorwo ĩna 2 bedroom or 3 bedroom. Ũũ nĩ kuga ũrakombora mbeca cigana? 18,000. Ũrĩu ũgakora mũcara waku ũratigara 12,000, 18,000 irĩtwo nĩ nyũmba. But idea ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ 10%, gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mũcara waku. Yes. Haya, reke tũthiĩ twanjĩrĩrie cia kũrĩa gwitũ Kiambu, tondũ rĩu nao thirikari cia kaunti nĩ ciĩrĩtwo cikorwo cigĩcokia. Hĩndĩ ĩrĩa twakũraga nĩ gwakoragwo na kĩndũ gĩetagwo maziwa ya Nyayo, na rĩu thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio ihĩmbĩrie tabarĩra ya kũheaga ciana cia natharĩ iria nĩguo kũgacĩrithia ũgima wacio wa mwĩrĩ, ũndũ ũmwe na gũcihotithia gũkorwo cigĩthoma. Rĩendekithia rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ thirikari cia matũũra irakaya cikiuga atĩ nĩ iremetwo nĩ gũkorwo ikinyanĩirie mũbango ũyũ kumana na wagi wa mbeca cia kũigana. Hĩndĩ ya wathani wa mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri Daniel Toroitich arap Moi, arutwo a thukuru cia mũthingi cia mũingĩ nĩ magunĩkaga na iria rĩtarĩ marĩhi tabarĩra-inĩ ya maziwa ya Nyayo. Nĩ iria rĩakoragwo na cama mũno na rĩacũngagĩrĩra ciana nyingĩ kwenda gũthiĩ thukuru nĩguo cigĩe na mweke wa kũmonja mbagiti ya iria, aingĩ magĩkua ngima ĩtarĩ gĩtoero. Maya mahanĩkaga mĩaka-inĩ ya 90, na angĩkorwo mendekithia ma mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ megũthingatwo, ciana cia rĩu cia natharĩ ciahota kwambĩrĩria kwamũkĩra iria mathukuru-inĩ. The government has developed, among others, the National Dairy Development Policy, whose objective is to, one, increase consumption of milk and milk products, contribute to national food and nutrition security, transform the dairy industry into a net exporter of dairy animals and their products. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩthomirwo handũ-inĩ hake nĩ minista wa ũrĩmi Mwangi Kiunjuri, Ruto augĩte mwana mũhũtu na ũtarĩ na hinya wa mwĩrĩ ndangĩhota kũnyita gĩthomo. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩgĩthomwo hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gatatũ gĩa kũheana iria mathukuru-inĩ, Ruto augĩte mũtaratara ũcio ũngĩkinyanĩrio nĩ ũkũgacĩrithia ũrĩmi wa iria gũkũ bũrũri-inĩ na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. The country will be able to constitute the excess milk during the rainy season into powder and reconstitute the same during the dry season. The country will also equally produce and store long life products during times of excess and use during the dry period. This will thus lead to constant supply of milk throughout the year and thus stabilize the prices. Kaunti mĩrongo ĩna itirĩ iranjĩrĩria mũbango ũyũ na nĩtũkũmũria tondũ thirikari nayo nĩrenda kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria mũno ũgacĩru nacio ithi na mbere na kũingĩra mbeca iria igũkorwo ikĩmahotithia kũhe ciana iria. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũramata iria Kenya Dairy Board Anthony Mutugi, nginyanagia rĩu no counties 7 ithundũrĩte tabarĩra ĩno harĩ kaunti 47. Handũ-inĩ hake gavana wa Kisii Joash Mangi ũrĩa ũkwaragia handũ-inĩ ha kanjũ ya magavana nĩaugĩte mũhĩnga mũnene wa tabarĩra ĩno ũkoretwo ũrĩ wagi wa kĩgĩna gĩa kũigana. Kwahoteka hihi ciana cia tene ciakoragwo na mayũ ma mwĩrĩ na ma gũthoma kumana na kũnyua iria rĩa Nyayo. Mwangi Kiunjuri, reke ngwĩre, rĩmwe coordination mũndũ atiga gũtuĩka mwana nĩ thiaga ĩkarehe thĩna mũno akageria gũthaka kanyamũ kau. Tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wa ũhũthĩri wa mbeca cia county kana ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ thĩinĩ wa county. County cirauga itirĩ na mbeca cia gũkorwo cikĩgacĩrithia mũtaratara ũcio wa kũheaga ciana maziwa kũrĩa twaugaga tene maziwa ya Nyayo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ ciĩkuo? Nĩ ũhoro wa ma atĩ kaunti citirĩ na mbeca cia gũkorwo cikĩrehe maũndũ ma gĩthemba gĩkĩ, na angĩkorwo itirĩ na mbeca cia kũrehe maũndũ ma gĩthemba gĩkĩ rĩ, mbeca icio cirahũthĩrwo na maũndũ marĩkũ mangĩ? Hena maũndũ maingĩ mũno tũiguĩte kuma kũrĩa kaunti-inĩ itũ ya Kiambu, na nĩmo ndĩrenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa mbeca. Na angĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe, tũhũrĩre thimũ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Kaunti itũ ĩna mbeca cia kũhe ciana maziwa ya Nyayo. Thank you. Wa mbere okorwo he andũ mambĩtie mũtaratara ũcio nĩ ithuĩ, na ithuĩ tũrarĩ a mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũruta mbeca cia kũhe ciana cia thukuru iria, na tũraciĩkĩra thĩinĩ wa supplementary budget. Tondũ wa mbere ũndũ ũrĩa tũbatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, ũtonga ũrĩa tũgũthondeka kũringana na mũbango ũcio na mũtaratara ũcio nĩ mũtaratara ũgũteithia andũ a Kiambu mũno. Ndĩraiga atĩa, iria rĩrĩa rĩgũkorwo rĩkĩnyuo nĩ ciana thĩinĩ wa Kiambu ĩ, tũkũrĩgũra kũrĩ arĩmi aitũ, tũkũrĩgũra kuma kwĩ ndĩri citũ. Ũguo tũgũkorwo tũgĩtongia Kiambu na tũkĩ encourage nginya mwanake ũcio mũnini. Aya tũrenda kũruta njohi-rĩ, na arĩa anake arĩa tũra encourage maingĩre mawĩra-inĩ, mũndũ aige kagombe tondũ iria rĩake rĩna market ready na rĩragũrwo nginya nĩ thirikari nĩgetha in return ĩcoke he ciana citũ. Number 2, tiga gwĩka ũguo nĩ tũraiga atĩrĩrĩ, mwana anyue iria itheri Kiambu nĩ tũraiga ti rĩiganu, na koguo no tũrongereire tũrongerera tothi cigana, tothi 2, mwana akanyua karia na tothi 2. Mĩgate ĩyo ĩ ĩthondekwo nĩ ikundi cia atumia a matũra, tũmagũrĩre nyamũ cia kũbake mĩgate nĩgetha makabĩkaga mĩgate maga supply ECD centers citũ nĩgetha mwana akanyua iria na akarĩa tothi 2. Koguo mũtaratara ũcio wambĩtie Kiambu na nĩ tũra appreciate atĩ mwana angĩigwo ũrĩa ekwenda, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga ona mwana age kũgacĩra mathomo-inĩ o ta ũguo ũraigua arutwo araigire, wa mbere nĩ ng'aragu, tondũ twĩna kũndũ kũingĩ mũno especially bũrũri ũyũ kũndũ mwana nginya we mwenyewe kũhũna nda nĩ arahatĩrĩrĩka, koguo ndangĩhota nginya gũ concentrate. Ningĩ nĩ wega kũgĩa na kĩndũ uniform, tondũ ũrĩa twĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, matukũ maya mĩciĩ itũ nĩ ĩtiganĩte na gũtirĩ ũndũ ũrakorwo wĩ mũru Zack, kana kuona atĩ mwana ũyũ arakua sausage, mwana ũyũ arakua kĩna, mwana ũyũ arakua kĩna. Rĩu koguo ũrĩa ũtarĩ na ũhoti agakorwo nĩ araconoka na nĩ araigua ũru, koguo makaigananio othe, nake mwana ciana ciothe inyue iria na tothi nĩgetha hatikagĩe na ũhoro wa gũkĩrana na mahote gũthoma. Wa mbere kĩoneki kĩu nĩ kĩega mũno na ndĩrapinga na nyambe kosoe majority ti ithuĩ a mbere Mombatha nĩ makoretwo magĩka ũguo for the last even in the last regime mekaga ũguo, no niĩ ndĩrona ĩ first priority thaa ici wĩteithie yenyewe gũtirĩ na tharĩ. Koguo we cannot be talking about kũheana iria, kũheana tothi gũtarĩ na tharĩ ciana cirathiĩ cukuru ĩyo. Cukuru nyingĩ Kiambu na tharĩ nĩ kũgayanio ĩgayanĩtio na mabati. Thiĩ Nyasaba primary, ndakwahe wodi yakwa, wauma Nyasaba primary thiĩ Mũthara ona gũtirĩ, nĩwanyita? Koguo before we build, we talk about kũheana iria tondũ ĩyo nĩ recurrent, nĩ kĩndũ gĩtakarehe ũndũ, no tũngĩũka twake na tharĩ njega ĩ, tũthondeke bara wega ĩ, atĩ we ũkĩrĩma nĩ ũrahota kumĩria indo ici ĩ, at least mwana ũyũ ona nĩ ũkũhota kwĩyethera. Nĩkĩ tũrenda free goods? Nĩkĩ tũrenda gũkũ atĩ nĩ gũkenia tũrakenia andũ aya nĩgetha maigue moke, nĩwanyita? No tũngĩthondeka natharĩ wega, na ũthiĩ nginya kwa Nyathuna, nĩtwagweta kũ? Nyandũma, ũthiĩ ũrie natharĩ ya hau nja ĩhuana atĩa, ĩna itĩ. Ĩhuana atĩa? Ĩna capacities. No rĩu tũngiuga atĩ rĩu toguo budget Maũndũ macio merĩ matingĩhanĩka ũrĩa tugaga concurrently. Ũguo nĩguo tũrenda gwĩka. Kĩmwe atĩrĩrĩ, budget ya iria na nyamũ ici rĩ milioni 600. 600 million. 600 million ĩ, what is the priorities? Tũngĩtũmĩra ward twĩna cio ward cigana? Ward 60. Koguo nĩ kũmaanisha o tũngĩhe ward milioni 10 yambe ĩthondeke macukuru othe mwaka wa mbere nĩgetha tũgĩgoka kũmahe iria ĩ, andũ aya mena handũ maranyuĩrĩra. Nĩ toguo twokire tũkiuga atĩ twambe tũmahe laptop matarĩ na irathi cia gũthomera. So why do are we doing the same things and we expect different results? As per now tũraria na Ezaki, bro ĩ, thiĩ wore statistics cia Kiambu yothe. Ĩ no imagine mũndũ wa mbere wa wĩteithie arĩ na C minor. Ndakwĩra ũrĩa kũragua nĩ macukuru ti devolved. Private na secondary ti kĩrĩa primary na secondary ti devolved. No rĩrĩ mwana ũyũ wagũa ĩ agathomera kũ? Agathomera kĩ? Agathomera polytechnic ĩrĩa ĩ devolved tiguo? No tũngĩhota kũgitĩrĩria harĩa mũthingi-inĩ nĩ twatho solve mathĩna maingĩ mũno. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, as per now that should not be priorities. Priorities nĩ tũthondeke structures, tũthondeke macukuru mothe nĩgetha the next year ĩ tũke tũmahe indo icio. Priority nĩ ĩrĩkũ? Niĩ ndĩreciria maũndũ maya ta mangĩhanĩka marĩ o merĩ hamwe, na ngiuga ũguo ti kũ oppose, ndĩra oppose ũrĩa Taki arauga haha, tondũ mĩonere ya maũndũ no mĩingĩ. No kwaria ma nĩ kuga cukuru itirĩ na infrastructure. Gwitũ tondũ nĩ ndĩgĩkũĩ rĩ, natharĩ cia thirikari nĩ cia neglectirwo ona ingĩ igĩthira. Ũngĩcera matũra maya ma Kabete nĩ ũgũkora gwĩ kũndũ natharĩ citirĩ kana ona kamwe, tondũ rĩu andũ matwaraga ciana private schools tondũ nĩo mena infrastructure. Na ndireciria thirikari nĩ ĩkũheana iria private schools, ĩkũheana public schools, na natharĩ especially primary nĩ gũkĩrĩ, no ona gũtuĩka onacio ti thaka mũno, no primary nĩ kũrĩ. No natharĩ nĩ kũndũ kũingĩ mũno gũtarĩ natharĩ cia thirikari kana cia county. Koguo rĩ no make infrastructure. Number 2, nĩgetha mahote ku attract ciana rĩ, iria igũtwarwo nĩgetha andũ Wanjikũ etĩkĩre gũtwara ciana nursery ya thirikari rĩ, no mũhaka kũgĩe na arimũ mekwandĩkwo, na arimũ nĩ tũrĩ na competent mekuo nĩ trained, mandĩkwo na maheo mĩcara mĩega nĩgetha mahote gũthomithia na standard ĩrĩa ĩrathomithio private schools, nĩgetha rĩu makĩheo iria rĩrĩ rĩ, na to iria rika rĩagĩrĩirwo nĩ kũheanwo, nĩ magĩrĩirwo marorwo nginya lunch program, tondũ nĩ encourageaga. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ kũrĩa guothe kwanaheanwo lunch program nginya kwa pastoralists, ciana school enrollment nĩ ĩthiaga igũrũ. Ũcio nĩ ũndũ wĩho na nĩ ũndũ researched. Ũguo niĩ nĩ ndĩrona maũndũ maya merĩ no matwarane, na county nĩ matigage gũtũiguithia matirĩ na mbeca bwana Ikonya. Ithuĩ nĩ tũĩ, nĩ tuonaga mbeca ũrĩa cikũrũkaga, nĩ wonaga igĩcainwo. Ona hĩndĩ ĩrĩa kũrerirwo itigũthiĩ, no ũririkane tũkĩmatetera haha tũkiuga nginya ciongererwo. Na nĩ ndĩreciria angorwo nĩ gũkũgĩa na referendum, na nĩ ndĩreciria nĩ gũkũgĩa na referendum between now and 2022, ũndũ ũcio nĩ ũgekĩrwo hau atĩ mbeca cikũrũke macinani, na niĩ ndikorwo ndĩ oppose na mbeca kuma national government ciheanwo ciĩ nyingĩ, na nĩgetha nao andũ arĩa me kũrĩa Ataki na Ikonya matigathae rĩ, merwo nao no mũhaka marogote kwao. Makorwo rĩu ũrĩa ministry irogotaga appropriation in aid, nĩgetha igacoka ikongererwo, matuonie mararogota 15% kana mararogota 30%, nĩgetha maheo makaheo 70%, makahota gwĩka maũndũ maingĩ gũkĩra marĩa mareka. Counties cina mbeca nĩ twĩtĩkĩre ũguo, na mangĩ encourage business rĩ, ĩ andũ makorwo nĩ marahota gũkũria indo toguo marauga ũhoro wa iria na maũndũ maya. Andũ nĩ mekũrĩha magoti manene, andũ nĩ megwĩtĩkĩra kũrĩha licenses, andũ nĩ megwĩtĩkĩra gũthũkũma thĩinĩ wa county. Ũguo county no ihote. Niĩ ndiũĩ kana nĩ kũrĩ strategic plan hihi ya ũrĩa Kiambu yagĩrĩirwo nĩ kũrogota mbeca. Ĩ twambie Kiambu tondũ nĩkuo gwitũ. Nĩ kũrĩ na strategic plan ya kũrogota mbeca Kiambu, mũtaneterera iria ikuma haha treasury. Ĩho na maũndũ mau waiga atĩ maũndũ maya merĩ no nginya matwarane. Let me tell you something, gũtirĩ, there are no two ways about it. Maũndũ maya merĩ no nginya matwarane. Ndĩraigua ũguo nĩkĩ? Thukuru ĩrĩa tũgwaka ECDs, no mwana, gũtirĩ mwana ũgweterera atĩ ambe arũgame o ũguo arĩ o mwana etereire mũgaha kĩrathi nĩgetha continue kuma hau. Mwana nĩ mwana, na koguo ũhoro wa ũreri wa mwana wa kũmũhe iria na kũmũhe tothi, kana ũreri wa mwana ndũngĩeterera. Mwana waku ndetagĩrĩra rĩrĩ atĩ ũgaka arũgamĩte handũ etereire. Koguo mwana no nginya angĩthiĩ na mbere na gũtumberio na kũrora ũrĩa mwana agĩrĩirwo nĩ kũrorwo o tũgĩakaga irathi ici ECD centers ici. It is important maũndũ maya merĩ no mahoteke gũtwaranĩka hamwe, Tondu mwana no nginya akue ta mwana na no nginya ikare ta mwana na no nginya eke ta mwana na koguo no nginya tungitwarithania maundu ma meri hamwe. Nĩ tũretĩkĩra ECD facilities citũ hihi cina gathĩna na harĩa kũngĩ ta kũu gwata gũtirĩ, koguo no nginya tũngĩthiĩ harĩa tũraria ũhoro wa rĩrĩ ithe ciana icio kwao ithe tũrĩgĩthoma natharĩ o harĩa ithomagĩra ciambe hehererwo irio ro hau o tũgĩakaga ECD ikuhĩrĩirie andũ. Koguo mũndũ mũmerĩ no nginya mangĩtwarana tondũ gũtirĩ tũngĩhota gũtigithũkania. Taki ndona ta wĩna ũndũ wa kuga. Ũrĩa ngiuga nĩ atĩrĩrĩ, no mahuanĩke angĩkorwo kwĩna allocation. Nĩtwanyita? Maũndũ ma thirikari matiĩkĩkaga atĩ o ũguo, mekĩkaga na allocations. Niĩ nĩ ndĩrenda gũtwara limousine, no nyende gũtwara range, no ndĩna mbeca icio. Rĩu twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, haha ĩ kĩoneki kĩa mbere niĩ kĩrĩa niĩ ndirarega program ĩyo nĩ njega mũno ĩkĩoneka, nĩwanyita? Na nĩkĩoneka no menya maũndũ maya maraire nginya Samantha oke gũkũ. Nĩ ũgũkora atĩ we nĩ ũrendia kĩndũ fulani, ũgakora nĩ nĩwanyita? Ndagĩrĩirwo gũkwĩra atĩa? As per now priority ĩrĩa niĩ ingĩhoya ũmũthĩ mweri Takiambia twĩre kana nĩ arĩ mwana. Ĩĩ nĩ ndĩ mwana. Ũkinyĩte natharĩ, nĩ no nginya. Ĩni, ũmenye atĩrĩrĩ, ciana nyingĩ cia natharĩ nĩ cia young families. Na young family akorwo na ũrugarĩ nginya gũthomithia mwana nginya mũtware nginya na private ya ngari ya kũmũkua. Ũmenye ũguo, wambe tũmenye ũguo, no twanyita. No rĩu ĩ, ũguo Zakamba kuga atĩrĩ, ciana nyingĩ percent only 3% ya ciana ci Kiambu cirathomera public schools. Na ti kuga atĩ kĩ kana kĩ, nĩ gũkorwo public schools nĩ neglected. No tũngĩthondeka capacity njega ona nĩ attract gũka mwana waku kĩ no ngĩra nginya yo tware. Koguo ũrĩa ũrageria kuga nĩ atĩ gũtirĩ na allocation ya gũthondeka thukuru cia ECD. No nyende anjĩre atĩrĩrĩ, nĩ allocation nĩ igana atĩa kana nĩ gũ sustain gũthondeka kĩ cukuru odi tũthondeke cukuru kũrĩa gũtarĩ. Ta rĩu ndakora gwakwa wĩteithie, no menya andũ a wĩteithie mama yaku na no ũmũrie nginya tondũ nĩ akũhũra nĩ njũĩ arĩa makũhũra ĩ mama yaku mawĩteithie makĩra bara magathiĩ kũndũ gwĩtagwo kĩ gwĩtagwo kĩrũ kũraiha akauma mwana wa Bob Harris auma kuma Bob Harris agathiĩ Gatũkũyũ, no igua Gatũkũyũ gũthomera secondary wa Nyasaba aumaga Nyasaba agathiĩ kũndũ kũraihu mũno ta almost 2 kilometers gũthomera cukuru ĩrĩa ĩtagwo Nyasaba primary. Koguo nginya mwana ũyũ wa natharĩ agĩkinya kũrĩa nĩ gũkĩire tondũ rĩ hakuhĩ nake. Twarie na Ngura. Good morning Kameme TV, hello. Good morning. Ũhoro waku Ngura? Nĩ mwega mũno. Ĩĩ ũkwarahũka wega? Ĩĩ kwarahũka wega gũkũ mwena wa Thika. Aria na ithuĩ. Ĩĩ ndũngĩthĩria atongoria acio mambĩrĩirio nĩ MCA wakwa gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Macha. Ĩĩ nĩkwega mũno. One one rĩu rĩ. Ĩĩ. Akiuga nĩ mohoro ũcio nĩ mwega ũngĩtuĩka nĩ wagacĩra ĩ. Wĩgiĩ iria ciana cikĩnyuaga iria rĩ. Tondũ na mwana nĩekagĩrĩra mathomo. Imagine ta rĩu nĩ harĩa manyuagĩra amenya ũtigĩtie ndagĩka cigana ũna rĩ. Rĩu nĩ gũtuĩka wa gwĩkĩrĩra onokorwo nĩ gũtĩra thukuru mwana ndarĩtĩraga ũguo. Ta tene nĩ kwanja ndona mbagiti o ndahahũka ndaririkana ũrĩa twarĩnyuaga. Rĩu mangĩhota ũndũ ũcio na mekĩrĩre na maũndũ mau mothe na gũthondeka thukuru rĩ, ona ithuĩ no tũkene mũno na ciana nĩ mekuona nĩ ma atongoria arĩa mathurirwo nĩ mararuta wĩra. Ũguo ũndũ ũcio ũngĩtuĩka wa gũkinyanĩra nĩ mwega mũno harĩ aciari na harĩ nginya mwana. Aya, nĩ ngatho mũno Ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Geithia mũno andũ a Thika na mũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Halo bwana Mboro. Ũhoro waku Mũnyĩrĩ? Mũnyĩrĩ wa Mbarire ndarĩ na ũrugarĩ wa Kabati mwena wa Nakuru. Nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ rũcinĩ rũrũ. Ĩĩ wega biũ na ũkĩgeithĩria atongoria acio me studios. Nĩ ndakena mũno tondũ wa topic ĩyo mũraria ũmũthĩ ya gĩthomo kĩa andũ aitũ. Ĩĩ. Niĩ njuge ta mĩaka ĩrĩa ndathoma gwĩ thukuru yetagwo Yekuthi Primary na kũrĩa twathiaga nĩ ta kilomita ta 4 kuma mũciĩ. Na mwana nĩagĩaga na thĩna mũno tondũ agĩkinya kũu nĩanogire ona gĩthomo ndangĩhota kũigua. Ũguo niĩ no njuge mahinda maya kwĩna county government tondũ nĩ irabandwo mũno nĩ thirikari nene rĩ. Nĩ wega mũno thukuru ingĩakwo thĩinĩ wa matũũra maingĩ na iria cirĩ kuo ituĩke facilitated wega nĩgetha ciana ihote gũthoma. Nĩ tondũ gĩthomo gĩkĩ no kĩrĩa nĩ free education acoke akorwo facilitation ndĩrekwo njega kana hihi mathukuru mwana athiĩ kũraihu. Ngwĩciria ũguo atongoria acio marauga nĩ ngwĩtĩkanĩra igana kwa igana. Ũngĩrũmĩrĩrwo mĩtaratara ĩyo gĩthomo no kĩgacĩrithio mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Aya, nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ nawe nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Gĩa na mũthenya mwega wĩna umithio. Ikarania na ithuĩ haha ũguo Kameme-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. We. Sami wa Samtech. Good morning Kenya. Good morning sir, ũhoro waku? Nĩ mwega biũ ĩ. Ĩĩ. Nĩ ũhoro wa manake ũcio agagĩtwo Samu wa Samtech kuma o haha mwena wa Naikuru. Nĩguo nĩguo. Ngwĩraga ithuĩ tũkagĩra tene tondũ no nginya tũkĩre tene. Kwĩragwo kanyoni karĩa gokagĩra tene nĩko karĩaga kĩ. Kĩgunyũ kĩrĩa kĩnoru. Wa mbere wa mbe ũngeithĩria aheshimiwa acio ũguo mũno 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 sana. Twagĩthĩka. Wa kerĩ reke niĩ niĩ njuge niĩ nani nĩ ndĩranyitanĩra na inyuĩ 100% maziwa ya Nyayo ĩcoke. Niĩ nĩ ndĩraririkana nĩ ndanyuire maziwa ya Nyayo ndĩ standard 1 and 2 na 3. Na rĩmwe nĩ twarĩaga thĩna ũkona nginya hwaĩ ndũrĩte ona kĩ no no nginya ũgerie juu chini ũthiĩ thukuru nĩguo maziwa ya Nyayo ũheo. Ũguo niĩ no njuge thirikari ĩngĩetha mbia ĩheage ciana cia thukuru maziwa rĩ, mwana ũcio nginya no akorwo na morali mũingĩ mũno wa gũthiaga cukuru. Wakerĩ ũmenye thĩna ũrĩa ithuĩ kũrĩ andũ mena thĩna ũnona kũrĩ ciana nginya iraraga itarĩte ona kĩ, na mwana ũcio ũguo rĩrĩa athiĩ cukuru aheo kanyamũ kanini nginya mathomo no magũthiĩ na mbere, yani nĩ makuongerera mathomo thĩinĩ wa cukuru. Ũguo county government tondũ ĩna mbeca rĩ, ĩthondeke mjadala kĩrĩa ĩno ũguo na ambunge arĩa mekuo na kĩrĩa maũtindĩke ũhetũke Kenya itũ ena mbia tondũ mbia iria irora nĩ nyingĩ mũno. Ũguo mangĩetha story ta ĩyo ũguo nĩ makũgeria gũteithia ciana cia standard 1 2 na 3. Otherwise show yanyu nĩ smart biũ. Ĩĩ, thank you mũno. Biũ na Naikuru no mbura nene mũno. Ĩĩ, wĩmenyerere mũno. Mũno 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 reke niĩ ngwĩrĩria ũrĩa othe niĩ ndĩra no nginya ndĩmenyere tondũ ĩngiura ũguo rĩ no ĩthũkie kĩrĩa twĩ hamwe inyuĩ. Nĩ tũkwaria, nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Ũcio nĩ Sami wa Samtech. Reke tũthiĩ na mbere na kuoya thimũ ĩngĩ ĩmwe. Kameme TV, hello. Hello. Ĩ, ũhoro waku? Ũhoro atĩa Mbũrũ? Gũtirĩ na ũru, ũhoro waku? Ngeithia aheshimiwa acio. Twagĩthĩka. Niĩ ndĩ mũikari wa wĩteithie na ũngeithĩrie mũheshimiwa witũ Moses wa Taki. Ma Julius wa Taki. Taki mwana wa Taki. Gũtirĩ ũtakũria mwana. Wĩteithie twĩna mathĩna maingĩ mũno nginya ũkera mĩno mũratwĩkĩrĩire. Tondũ ta rĩu wĩteithie gũtirĩ thukuru ũguo mheshimiwa witũ arauga. Barabara nĩ tũrekĩirwo no ndĩngĩtũteithia mũno tondũ ona thibitarĩ gũtirĩ, tũthiaga Thĩka kana Ruiru kana Nairobi. Rĩu no twende mwambe andũ a kwamba andũ a county government ya Kiambu kwamba gwaka maobici mau marakarĩ na maũndũ mau mara misuse mbeca citũ cia county rĩ, matho matwakĩre thukuru na matwakĩre thukuru na thibitarĩ tondũ gũteithie gũtirĩ thukuru, gũtirĩ public primary school, gũtirĩ. Indai thayũ. Nawe tinda thayũ Francis, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Francis, na thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ, namba nĩ kĩbũgũ, namba icio ci haha ũguo TV-inĩ yaku, kĩbũgũ 7 4 kĩbũgũ kĩbũgũ 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 7 3 5 7 8 8 7 3 7 6 6. Ndĩrenda twandandũre ndereti ĩno, na ndereti ĩno ndĩrenda tũmĩandandũre atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũiguĩte kuma kũrĩa kuma gũkũ gwitũ kĩrĩa kaunti ya Kiambu, maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa mbeca. Nĩ twaigua mauga mũtaratara ũcio wa iria ũkũrĩa mbeca cigana? Milioni 600. Nĩguo ndaigua cia gwetwo milioni 600. Majority leader. We will get mwalokĩtĩte mbeca cigana? I don't have the exact figure tondũ rĩu ndaiga atĩrĩrĩ, you know, no nginya tũngĩamba twĩke tũmenye twĩna ECD cigana na twĩna ciana cigana, ũcoke ũririkane ũndũ ũngĩ. No majority leader wakiuga mũtaratara ũcio nĩ mwanjĩrĩirie. Wĩho, what I'm saying is nĩ twambĩtie mũtaratara, we are now doing the actual figures nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ how much do we budget, tondũ nĩ hingo tũrorete process-inĩ ya budget. Nĩ tũranyitana? Figure ya milioni 600 takiaruta kũ? Kaĩ mwarorana. Ĩkuo. Ndũĩ nĩwe wauga taki milioni 600 ciuma kũ? The challenge ĩkuo, ona ũngĩrora document niĩ ndaugire ndigacuga koti maũndũ mothe. Ũrĩa kũhua nĩ atĩrĩrĩ, hena allocation ĩyo ĩho. Twanyita? Nayo nĩyo tugĩte the whole feeding program ũrĩa mĩaka 5 kana o mwaka o mwaka? Mĩaka 2 for the next 2 years. Yeah. Ũhũthĩri wa mbeca thĩinĩ wa county, he maũndũ tũiguĩte maingĩ mũno. He document ĩraumĩra, niĩ nĩ ndĩmĩonete document ĩyo, ĩrauga hena speaker ũguo, speaker wa county ya Kiambu nĩ egwakĩrwo nyũmba ya milioni 105. Nĩ gũgũkorwo nĩ mũraka kantini na lounge ya members, makauga mũtirenda gũkoragwo mũkĩrĩa irio handũ hamwe na andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa county assembly, koguo o andũ makĩrwo kantini yao nayo ĩkũrĩa milioni 160. Nĩ mũgũkorwo mũkĩrenovate county offices, ĩyo nayo ĩkũrĩa ciringi milioni 20. Nĩ he ũndũ ũngĩ ndĩronire hihi maũndũ macio mothe rĩ, Priorities ũguo nĩguo cihana. Ũndũ wa mbere document ĩyo rĩ, ũma ĩna ũma o wothe thĩinĩ wayo. Let me put the record straight. Tondũ ũhoro ũyũ nĩ warĩtio na nĩ kwenda kwario ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Tondũ reke ngwĩre ũma nĩguo ũgatũkũra. Maũndũ mau ũronire document-inĩ ĩyo, na nĩ wega andũ a media rĩrĩa muona ũhoro mũkamba gũcoka thutha kũria ene ũhoro no mawoni mao. Very good. No ndũ ti hingo maũrehe nĩ mũrakĩũrehete. Nĩ mũraitĩte maĩ. No nginya andũ aitũ mangĩmathomithio na tũmathomithie kĩndũ gĩtagwo what we call the budget cycle. Budget cycle ĩthiaga atĩa? Rĩrĩa rĩothe thirikari yaingĩra yambaga gũthondeka kĩndũ gĩtagwo CIDP, the County Integrated Plan. Development plan. Development plan. Ĩyo nĩ plan ya mĩaka 5. Ya ũthii wa na mbere. Ya ũthii wa na mbere. Maũndũ marĩa thirikari ĩrabatara gwĩka within a term of 5 years, CIDP. Ĩgacoka ĩgathondeka document ya kerĩ. Na icio ciothe informagwo nĩ nyamũ ĩtagwo PFM Act, the Public Finance Management Act. Ĩgathondeka kĩndũ gĩtagwo ADP, that is the Annual Development Plan. Ũcio naguo nĩ mũtaratara wa maũndũ marĩa thirikari ĩbangĩte gwĩka mwaka ũcio. Kuma kwĩ ADP nĩho tũrokire document ĩno ĩrĩa watho ũraiga atĩrĩrĩ no nginya ĩkorwo yũkĩte bunge-inĩ ya kaunti ĩna by mweri 14, mweri 28 wa February. Nĩyo twĩtaga the County Fiscal Strategy Paper. Wĩra wayo nĩ kĩ? Wĩra wa Fiscal Strategy Paper nĩ wa kũ provide kĩndũ gĩtagwo ceilings. Atĩ rũhonge rũrũ mbeca iria rũkaheo itingĩkĩra hana. Rũrũ naruo itingĩkĩra hana. Rũrũ naruo itingĩkĩra hana. Rũrũ naruo itingĩkĩra hana. Njwĩre andũ atĩ figures icio maronire hau nĩ ndĩracikana, but ndĩmahe ũhoro wa mawacio. Nĩ atĩ thirikari ĩno ya Kiambu ĩno mũrona rĩu haha, maũndũ marĩa mothe tũra deal namo nĩ magũkora, ti maitũ. Koguo ĩ, ithuĩ twathurirwo mweri wa 8 na mwaka wa thirikari, what we call the government financial year, yambagia kuma mweri wa 6, that is in June to June. Koguo maũndũ marĩa mothe nginya mbeca iria twĩ nacio na budget iria tũratũmĩra ti itũ ya gũkora. Maũndũ maya ma gwaka speaker, gwakĩra speaker, maũndũ maya ma kantini cia mirioni anga 40 na anga kĩ mabangĩtwo nĩ mbunge ĩyo ĩraimire. Nĩtũranyitana nginya hau. Mbunge ĩyo ĩngĩ nĩyo ĩrabangĩte MCAs arĩa marĩ kuo na mbunge ĩyo ĩngĩ. Na nĩkĩo ũrona ciarĩkia kũgwetwo maũndũ mau mothe haha thĩ nĩ hakerwo atĩrĩrĩ, no kamĩtĩ ĩrĩa rĩu ĩkuo ya finance ĩrĩa ĩkuo rĩu kamĩtĩ yaikara thĩ yarora maũndũ maya ĩ nĩ ĩramateanĩirie. Are we together? Koguo rĩu ĩ mbunge ya Kiambu nĩronire atĩ haha harĩ mũbango hihi mangĩahotire gwĩka ũguo mbere ya maimĩte tiga mbeca ciahingirwo nĩ mangĩire mbeca cia mũingĩ. Andũ arĩa maroka kũhonokia mbeca cia mũingĩ nĩ arĩa marathurirwo rĩu. Rĩu ithuĩ na taki nĩ ithuĩ tũraroria maũndũ maya tũrona haiya. Andũ aya mabangĩte makĩre speaker na mirioni 105, mabangĩte makĩre atĩ MCAs, ithuĩ tumaga gwitũ tũhũnĩte, ithuĩ tirabatara gwakĩrwo mũkawa. That is the truth. Rĩu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ mamenye ithuĩ ti ithuĩ, ithuĩ nĩ gũkora tũrakorire na ndo kĩrĩa wakora no nginya ũkĩ discuss tondũ kĩarĩ gĩkĩre kĩ maratathi-inĩ. Na koguo maũndũ mau mothe nĩtũramaregire. The other thing that people must know nĩ atĩ kĩrĩa gĩ figures iria ci in a physical strategy paper ti figures binding. Figures iria cikoragwo ci binding nĩ waima kĩndũ gĩtagwo physical strategy paper ũkaga kĩndũ gĩtagwo the actual budget. Budget nĩho indo cia itamaiza gũikerwo atĩrĩrĩ kĩna gĩgatũmĩra mbeca na budget no nginya ĩthiĩ kwĩ mũingĩ ya approve kana ĩregwo. Public participation. Public participation. Koguo mbeca ciothe ingĩ approve cia gwaka kĩ kana kĩ no nginya gĩkorwo ciĩthĩte kwa mũingĩ through the budget, not the physical strategy paper. Nĩgetha mwaima budget ĩ tũthiaga kĩndũ kĩngĩ twĩtaga the appropriation bill. Nĩgetha mbeca icio budget ĩrĩa mweka atĩ no you do the appropriation bill, warĩkia gwĩka appropriation bill finally woya kĩndũ gĩtagwo the Finance Act nĩgetha budget ĩrĩa ũthondekire ĩ ũhote kũmĩ finance. Nĩgetha ũhote kũrogota mbeca cia gwĩka atĩ cia kũmĩ finance. Andũ aitũ ma understand ũguo ĩ, na andũ aitũ ma understand atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire kũmahonokia. Na njĩre please ndĩmũthaithe andũ a media muona information kai mũgatwĩra atĩrĩrĩ tũrakoria information ĩno no tũrie tũrakĩrire rĩkũ, tondũ ũhoro ũcio wambirie gũ circulate o tũrĩ o mbunge tũkĩ discuss indo icio cieherio ĩ ũhoro ũcio warĩ social media-inĩ. Nĩ tondũ thirikari ĩrĩa ĩrarĩ kuo ĩ ĩyo ĩraigua ũru mũno nĩ kuma ĩ nĩ marĩ na tũkũnia twao na tũkumo twao tũrĩ o kũu tũramaribotera. Zaka nĩ ũretĩkia ũndũ ũyũ, nĩ ũretĩkia ũndũ ũyũ tũrerwo nĩ hanini mũno ngwĩre ũndũ ũmwe. Ũririkane mbunge ya Kiambu ĩna thũ nyingĩ kũrĩa andũ maraimire mataretĩkĩra matirĩ metĩkia atĩ nĩmekire atĩa nĩ maimire. Kwĩna ngurubu ĩngĩ nayo haha tũrateng'erania nayo ya andũ a njohi na wacio no nĩ determined gũtigĩrĩra nĩ matanishe rĩtwa ritũ. So the truth is figures icio ciekĩrĩtwo nĩ mbunge ĩyo ĩngĩ na mbunge ĩno nĩ ĩraciregire. Ithuĩ ithuĩ tũrahonokia Wanjikũ. Zaka nĩ ũretĩkania na maũndũ maya? He ũndũ ngwenda bwana Ikonya matikariganĩrwo me siasa-inĩ. Ona akĩaragia ũhoro rĩu wa businessmen aya airabu na kĩrĩa, tondũ mũndũ ũyũ nĩ businessman, nĩ ararĩha VAT na maũndũ marĩa mangĩ, no mũhaka andũ othe marorwo. Na ngakena rĩrĩa ngakora Kiambu County ĩna budget nene ya development gũkĩra ya recurrent. Atĩ angĩkorwo nyũmba ĩrĩa ya speaker yakwo nĩ gũgũtiga kũrĩhwo rent nene, na nĩ ngwĩciria mũndũ gwĩtwo Ikonya nĩ egũtũgweteirie ũguo handũ rĩ, rent ĩrĩa ĩrĩhagwo ũngĩmĩrora rĩ nĩ nyingĩ, kana kũngĩakwo nyũmba ona ngoro ti ya 105 million tondũ no ĩgĩakwo na ya 20 million kana 30 million rĩ, nĩ ĩgũteithia Wanjikũ nĩgetha tũbeca tũrĩa ĩngĩroyaga o mweri o mweri twa gũkombora tũtwarwo kũrĩa kwa Taki wĩteithie. Na ndaiguĩra Taki tha he handũ ndakinya ndamaiguĩra tha wĩteithie, ndiũ kana nĩ ũndũ wa rĩtwa wĩteithie, mwatigirwo mwĩteithie tũmakoragwo me thirikari-inĩ nĩgetha development yũke na ma encourage business. Ũtanamba kuga mũndũ ũrĩa nĩ mũru rĩ, na ũtanamba kũmũhingĩra premises rĩ, mweherie ũrĩa mũru, ĩgatigatuĩke nĩ harĩa Mũgĩkũyũ augaga ũrĩa ahĩtia othe nĩ mega atĩa? Nĩ mahĩtia. Nĩ marore. Na nĩ ndĩraiguĩte Bwana Moses Kuria akĩaria ũhoro ũcio wa business, akauga atĩrĩrĩ, niĩ no hoe Bwana Waititũ ona agĩthikagĩrĩria kũhinga akorwo akĩrora mũndũ ũrĩa ũreka biacara, nĩgetha gũtiga victimize mũndũ ũtauma na mahĩtia. Tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩũru nĩ rĩrĩ, njohi cia ibango iria irugagĩrwo rũĩ rwa Thĩka, iria irugagĩrwo mũtitũ kũna, iria ũkoraga andũ makomete barabara thinacara cia rũcinĩ, na kũndũ kũrĩa kũrakĩendio mathaa marĩa matagĩrĩire. No mũndũ ũrĩa ũreka business honest na nĩ ararĩha magoti na aragũra product kuma kwa East Africa Breweries na kana Kwal kana kũrĩa kũngĩ, andũ aya marorwo atĩ me biacara-inĩ, na andũ aya tondũ nĩ mararĩha magoti, o harĩa tugire strategic plan ya kuoya magoti rĩ, andũ amwe arĩa mararĩha magoti githĩ to acio. Angorwo nĩ ECD centers icio twauga rĩ, ciheo priority ya development. Gũkorwo kũrĩa kwa gwitũ Kiambu County rĩ, development nĩyo ĩraheo kĩ mbeca iria nyingĩ. Ona bũrũri ndũrĩ ũrakinya hau hakũhe development mbeca iria nyingĩ. Mbeca iria nyingĩ irathirĩra cai-inĩ, KDF-inĩ, mahũa, indo itarĩ na bata. Ona harĩa mũndũ ũgwĩtwo Taki arauga KDF, taingĩra wabici cia thirikari nyingĩ, hospitality ũrĩa ĩrarĩo o rũcinĩ o rũcinĩ, ũgakoraga thirikari ĩrahũthĩra birioni 2 ministry ĩmwe kana kwa office of the president. Handũ matware kwĩ KDF ĩrĩa ya ma. Handũ ĩgĩtwarwo KDF ĩrĩa ya ma. Atĩrĩrĩ Taki, kũringana na ũrĩa SRC yugĩte rĩ, no nginya speaker makirwo makorwo magĩakĩrwo manyũmba, na mũtaratara ũyũ mwagĩrĩire gũkorwo mũrĩkĩtie gũkinya rĩ 2020 20 asa next year June. Next year June. Koguo no nginya mwake nyũmba. No nginya twake. Rĩu rĩ, nyũmba ĩno ĩgwakwo rĩ, tondũ nĩ ndĩronire niĩ figa mugĩte kana karatathi kau, tũkiuga karatathi kau ũrĩa kandĩkĩtwo ciambe ihũthĩrwo mirioni 55, icoke icio ingĩ mirioni 50 cikorwo cigayanĩtio na budget icio ingĩ rĩ, mũratigĩrĩire nyũmba ya speaker ĩgũkorwo ĩkĩarokĩtwo mbeca cigana? Tamba nyambe ngũcokerie kĩũria. Tũkwaria mau mothe majority wakwa auga, ngĩ summarize, niĩ ndĩraririkana wega mũno chairman wa finance agĩtwĩta mũcemanio committee-inĩ yake, agĩtwĩra tũmũhe mawoni make. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, kĩbudget gĩkĩ gĩothe gĩũkĩte haha ti kĩega, na no ũkũthi mũndũ wothe chairman wokire committee ĩyo, niĩ ngĩmĩ shoot down, ngiuga nyamũ ĩno yothe ndĩagĩrĩire. Tũgĩũka tũmĩkĩmĩ break down tũkiuga atĩrĩrĩ, na ngũkũti ciugo iria ndaugire, as per no Kiambu twĩna mĩgũnda enough tũngĩakĩra speaker. Onokorwo Sara Serem nĩ augĩte twakĩre nyũmba speaker ĩ, ndaugĩte mbeca iria twagĩrĩirwo gwakĩra nyũmba speaker. Ona no tũmũhe nyũmba ĩmwe ya thirikari, ici twarĩha 1,600 iria cimarĩhaga, tuge nyũmba ĩyo nĩ ya speaker. Exactly. Ũguo nĩguo twaugire. Na tũkĩrĩka hau, na no njokerie chairman wĩtagwo Dani ngatho mũno, MCA wa Q. Tondũ arahũrithio haro ĩtarĩ yake. Dani akiuga nyamũ ĩno yothe nĩ twamĩte na tũkĩmĩte. Nĩ ndĩrerikana kwĩ morning session ya Wednesday, harĩa kĩrĩa thĩna ũyũ ũrehete thĩna mũno ũguo majority auga nyamũ ĩno ya discuss agwo twĩ mbunge nĩ ĩigĩrĩte social media-inĩ. Kwĩna andũ mehoete mehĩtĩte thirikari ĩno ndĩkũrĩkia tamu yayo. Kwĩna andũ mehithĩte ũguo na ndirakũhitha, tondũ nĩ ndĩrerikana nginya Dani tũkĩrũgamio majority agĩtũ advice agĩtwĩra twambe twĩte kamũkũnji ka whole house kamũkũnji, tondũ nyamũ ĩno ũrĩa ĩroka kũ discuss gũkũ ĩ ti ũrĩa committee ĩrahĩtũke. Ĩrahĩtũkĩtie. Koguo reke njoke reke tũcoka harĩa kĩũria-inĩ gĩakwa tondũ namo mahinda no nginya tũkĩmarore. Bill itũ ndĩrĩ ĩrahĩtũka kũrĩa ũguo kĩrĩa. Rĩu rĩ nyũmba ya speaker rĩ mwatigĩrĩire mwatigĩrĩire atĩ ũhoro wĩgiĩ nyũmba ya speaker. Nyũmba ya speaker ĩ okorwo no mwaka twĩ kĩwatho ĩ nyũmba ya speaker ĩheo not more than 5 million ĩrinovatwo ĩyothe. Ĩrinovatwo nyũmba ĩmwe ya iria twĩ nacio Kiambu County ĩrinovatwo na ndĩgakoirie more than not more than 5 million. Na hau niho thĩna mũnene wokĩire. Tondũ kwĩna tũmũndũ tũkoragwo gũkũ Kiambu ĩ tũkoragwo social media-inĩ tũrĩhĩtwo na nĩkĩo ona maũndũ matirarĩria maũndũ mangĩ maendia nyũmba ĩrĩkũ. Koguo nĩ ndakwĩra atĩrĩ ona ũngĩnjĩta kĩrĩkanĩro-inĩ ndĩhĩte ta ũrĩa Raila arehĩtire nĩ nguga nyamũ ĩyo ndĩrona ndĩna emanate from us ithuĩ nĩ twamĩcutire down. Noguo majority auga nyamũ ĩno ithuĩ nĩ gũkora twakorire ũrĩa mũngĩkora kĩratathi ta gĩkĩ ithuĩ tiakora ngathĩti ĩno yandĩkĩtwo mamenye atĩ MCA wĩra wao nĩ kũ-debate ithuĩ twathire kũ-debate nyamũ twakore ona ndĩrakwĩra na to ĩno tu reke ngũrĩkĩrie ndeke ona to ĩno tu ĩgeretie kũmanipulate nginya bill ya njohi majority no auge ũrĩa ithuĩ twathire kũrĩkanĩra ĩrĩa ya printirwo tiguo twaugĩte nginya tũkĩmĩcokera rĩngĩ rĩa kerĩ na to ĩyo tu nginya Anthony Bill ũrĩa tũrathiĩ tũkadiscuss haha ĩ tiguo yathi na nĩkĩo tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe ĩ tondũ kwĩna andũ mena payslip na nĩguo njugire kwĩna andũ mararĩhwo tondũ majority nginya nake auga kwĩna andũ marĩhĩtwo me hamwe na ithuĩ kũrĩa assembly kũrĩa executive na nĩguo twenda gwĩka reshuffle. Mwona twĩka reshuffle tondũ nĩguo tũgũcoka next twacoka assembly mwona twĩka reshuffle mũtikaige nĩtwambia kuonera andũ twenda kũruta tũrute mũigua na maire na Ngai ĩkaga kĩũndũ ihinda rĩaguo arekire kĩũndũ gĩkĩ gĩũke nĩgetha tũgĩe na macira na mahasira nĩgetha tũhote kũruta mahira maya me mothe. Kanyambe ngũ enjoy. Nĩ ndaigua mũndũ rita rĩa mbere agĩkuti. Comment yaku ya mũthia nĩgetha tũrĩkie. Ngwendaga kwĩra atongoria aya a Kiambu atĩrĩrĩ na nani ndĩrĩ wa Kiambu he handũ Sanzu augire atĩrĩrĩ in the art of war tiga iga mũrata waku hakuhĩ no thũ yaku ũmĩige hakuhĩ makĩria na nĩ ndĩraigua makiuga kwĩna thũ citũ cirenda Kiambu ĩgwe na ndĩkũrĩkia tamu thũ icio mũticirehe hakuhĩ nĩgetha rĩrĩ aca nĩ mũciũĩ mũragĩcigweta nĩ maciũĩ mũcirehe hakuhĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũrakwĩra haha nĩ ũrahĩtia rĩ ti hingo ciothe akoragwo ena ũru na nawe nĩma muthikiriria angikorwo president ni aranyitire guoko kwa Raila uguo marageithania na mararĩ opponents thĩinĩ wa gĩthurano rĩ ona no maiguane aya no maiguane ona acio marauga acio marĩ kuo acio marĩ kuo rĩngĩ ti wega gũtinda ũkĩonera arĩa ĩtarĩ kũhĩtũkia blame kũhĩtũkia blame marehei hakuhĩ hũthĩra ona thũ yaku mũrie atĩrĩrĩ nĩ atĩa ingĩka wega makĩria ya ũrĩa ndĩre makiria ya ũrĩa ndĩreka nigetha mũndũ wothe aiguĩke mũndũ wothe aiguĩke Kiambu nĩ represented na matige kuona ta kwĩ mũndũ ũrenda downfall yao ithuĩ twĩ Wanjikũ nĩ tũkũma support nigetha Kiambu ĩthiĩ na mbere na ithuĩ twĩharĩirie kũnyitĩrĩra Kiambu nginya ndagĩka ya mũthia tondũ Kiambu no mũhaka ĩkorwo ĩ pace setter twĩna ũtonga mũingĩ mũno Kiambu na nĩguo president aumĩte ĩĩ na twĩna ũtonga nginya wa haki Kiambu Kiambu ĩ andũ athomu mũno koguo ona gũcoraga strategic plan nĩ ũndũ mũhũthũ mũno koguo rĩ nĩ matige nĩ marehe andũ othe hakuhĩ ona ngorwo nĩ mũgũsabotage rĩ tigai na andũ arĩa maramũsabotage marehei hakuhĩ onao tũrĩkĩrie majority leader ngwenda kwarĩra andũ a Kiambu ndĩmere ũũ atĩ ithuĩ twĩ committed kũmarutĩra wĩra ithuĩ ciĩranĩro iria ciothe twamwĩrĩire andũ a Kiambu nĩ tũkũhingia tũtongoretio nĩ gavana baba yao na assembly yothe ya Kiambu twĩna ta Kĩhaha na all the members, the 92 members of the County Assembly of Kiambu and the entire executive. Twĩ committed gũtigĩrĩra atĩ ndururu o yothe ya mũndũ wa Kiambu nĩ yatũmĩrwo wega nginya ndururu ya mũico. Ithuĩ twĩ committed gũtigĩrĩra atĩ tũtiragĩa na wanangĩki wa mbeca no tũreka maũndũ mothe nĩgetha tũhonokie mbeca nyingĩ o ta ũrĩa tũngĩhota cia gũtigĩrĩra nĩ twathondeka mabarabara nĩ twenja maĩ nĩ twathondeka ECD facility citũ nĩ twahe ciana citũ iria maũndũ marĩa mothe megemaine na gũtigĩrĩra atĩ Wanjikũ wa Kiambu nĩ agacĩra. Koguo maũndũ marĩa mothe mũrona nĩ maũndũ maimanĩte na nja ma kũgeria gũthũkĩrĩria thirikari ĩno no tũmwĩre ũndũ ũmwe andũ arĩa matongoretio nĩ Ngai ona thũ njĩgeria kũmaingĩrĩra atĩa no makahotana mbara ĩno ithuĩ tũtongoretio nĩ Ngai na agatũhe baba yao tũtongorie na twĩ committed gwĩka maũndũ mau mothe na wai mũico njuge atĩrĩrĩ Kiambu nĩyo ĩgũtuĩka kaunti ĩrĩa andũ marĩũkaga kwĩrorera ũrĩa ũthii wa na mbere ũkoragwo ũhana ũrĩa andũ mangĩtiga njohi iria njũru ũrĩa andũ aitũ mangĩtuĩka sober na maoyo maingĩre mawĩra-inĩ na macokie hinya ũrĩa marĩ naguo tene mambie mĩciĩ mĩerũ angĩ mahike na angĩ mahikanie kũu nĩkuo andũ a Kiambu marĩũkaga kwĩrorera ũrĩa ũthii wa na mbere ũbatiĩ. Koguo andũ a Kiambu Twĩtĩkĩre, tũnyitanĩre, mũtũhoere, mũtũnyitĩrĩre, mũnyitĩrĩre gavana witũ, nĩ tondũ gavana witũ anjĩgwa ithuothe nĩ twagwa. Koguo twĩna wĩra mũnene mũno wa kũnyitĩrĩra gavana. Sekunde 30 uga ũhoro. Ithuĩ twĩ committed mũno na kũmĩ Kiambu nĩ ya shine. Nĩ gũcokera ũracokera uga ũhoro. Ndenda atĩrĩrĩ, for the first time governor baba yao nĩ aratũheire rami wĩteithie. Ũguo waigua makiuga no nyende ũke wĩke case study. Ithuĩ tũkĩaria ũhoro wa karami ka mbere. Majority araria ũhoro wa nyũmba skyrocket. Skyscraper. Skyscraper. Rĩu ithuĩ tũraria tũrĩ tũ basics. Tũraria ithuĩ tũ basics. Koguo ngarira atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ harĩa tũ basics nĩ tũracokeria mũno baba yao. Nĩwe anyitĩrĩire wĩteithie. Na akauga in fact o wiki no mwaka arĩũka wĩteithie. Nĩ tũraka thoko na nĩ maramĩona, nĩ tũraka rami ĩkuo nĩ maramĩona, nĩ tũraka cukuru ciothe nĩ tũracokera kĩngĩ. Koguo niĩ ndakũhoya tũtũra tũhoyagĩra. Watũhoera mani ndũkaigua Kiambu kwĩna haro. Twĩrũaga twĩka nyũmba twacoka kũrĩa tũkaria kĩmwe. Zack, nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka. Mũtigathiĩ kũndũ.